Kayolea wakolea kwaraga andu nowe Ngai wa irĩma-inĩ ona kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraga andu no nginya irĩma-inĩ ambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova araiga rĩu gĩtige kũmaka gũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra tũraga hau karia-inĩ etereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova nĩguo ya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova araiga rĩu gĩtige kũmaka gũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ harĩ ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũrĩa gũkiru ihoru nĩ gũkuo ngemi o ta ũrĩa uge wa Ngai ugĩte nawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova araiga rĩu gĩtige kũmaka gũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nĩguo Ngai itana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩ magũthira nowe
ndũgathira itana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira nĩ wega mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩguo amwe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa gwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie nowe ndũkandiga arata akwa amwe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa gwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie nowe ndũkandiga nĩ wega mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra ona kũmũnegana witũ akwenda veriritanokaĩ anyona ngorekainaina ndamuonanga gonana anyona ngorekainaina ndamuonanga gonana warĩ mũthenya wa njuma ndĩndathirire kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na Jane ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na Jane ũrĩ mũthenya wa kiumia nyina agathonithia akinyire oiga ngwenda rũracio kana ngue mwana oiga ngwenda rũracio kana ngue mwana Mosado kamwana witũ ndiarĩ kĩndũ tigana Elija atetaga oiga tigai mũirĩtu kamwana kano kanini oiga tigai mũirĩtu kamwana kano kanini nĩngũmuonia thĩna witũ ũrĩa twatũra kĩjiji twatũra na thĩna mũingĩ na thĩna wĩgiĩ mbeca twatũra na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca na ndamuonia thĩna witũ ũrĩa twatũra kĩjiji mwageria mũndũ na kĩo nĩguo tuone wĩra mwageria mũndũ na kĩo mami nĩguo tuone wĩra
ina mwingine wandoalia matahũthagĩra karaiko na kondeka gucie na nĩngũthiĩ gũkoma ĩno nakĩo ndĩkĩũthie na nĩngũthiĩ gũkoma. Ina mwingine wandoalia matahũthagĩra karaiko nako ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma ĩno nako ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma. Nĩkũimbĩrwo mũhũro nĩwe ugaga mbundũire ngwendete rũgama twarie na ũkaigua thondi cia gũkwĩra nĩ ndĩrakwenda rũgama twarie na ũkaigua thondi cia gũkwĩra nĩ ndĩrakwenda. Maingĩ matũcemanagio ngiuma nduka-inĩ macenanie ngiuma wĩra-inĩ ngeciria ngwĩre notũgeithania ngaigua thoni gũkumũrĩra nĩ ndĩrakwenda notũgeithania ngaigua thoni gũkumũrĩra. Ngenda kĩmwagaga tondũ ndĩrona tarĩ iroto tũkĩaria nawe macĩ mũrata na njũĩ ũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku matukũ maingĩ na njũĩ ũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku. Twĩcira mũthĩ twendane rekia mũgambo kĩngoro gĩtiotanaga ti therũ mwendwa tene nĩ tene mĩgogo ĩtanatendera ti therũ mwendwa tene nĩ tene mĩgogo ĩtanatendera. Rekia mũgambo kanyũmba gakwa igĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku hatirĩ nganja na kuma mũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa Zirũ hatirĩ nganja na kuma mũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa Zirũ. Kono rĩmwega na wĩnĩ maeni maku kũna nĩmo magerete ngero wendire mũirĩtu nĩ ũkũmũhikia no ĩndĩ maeni magĩkinya mũthia wendire mũirĩtu nĩ ũkũmũhikia no ĩndĩ maeni magĩkinya mũthia. Kono rĩmwega no
ĩnĩ maeni maku ona nĩmo magerete ngero wendirie kamwana nĩ ũkũmũingĩra ĩndĩ maeni magĩkinya mũthia wenirie David nĩ ũkũmũingĩra ĩndĩ maeni magĩkinya mũthia mũthuri kona nĩ mwega no ĩndĩ maeni maku ona nĩmo magerete ngero wendirie mũrũguo nĩ ũkũmũgũranĩra ĩndĩ maeni magĩkinya mũthia wendirie mũceno nĩ ũkũmũgũranĩra ĩndĩ maeni magĩkinya maeni nĩmo makĩtanjĩra maeni magĩkũguna nake maeni nĩmo makĩtanjĩra maeni magĩkũguna nake kwandĩkithie wĩra nengera kĩbaũ kwarĩrĩrie handũ nengera kĩbaũ kwandĩkithie wĩra nengera kĩbaũ kwarĩrĩrie handũ maeni nĩmo makĩtanjĩra maeni magĩkũguna nake maeni nĩmo makĩtanjĩra maeni magĩkũguna nake Salimia David msanii Ujire rĩaraga andũ aitũ kũnanarĩtio tũ hĩndĩ no nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ ujire rĩaraga andũ aitũ kũnanarĩtio tũ hĩndĩ no nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ ĩwanaruona na rũmenya ũiarata ujire kayaga andũ aitũ kũnetarĩ nũme Nĩraina ndiende mwĩhoro ũiarata angĩ makaiga yarwanire kuago na rwanio yarwanio tathikĩrĩria mĩcirĩirie ũigwe hano na mwana gĩgwĩtia mũgũnda nake andũonire Nikaba kũroya mwĩrĩ ũiarata andũ aroya heo tondũ ndinjega ũyũ nĩ ũndũ makĩithia andũ twarũma wana wa yunibacĩtĩ na nĩ Tani Boy ũyũ nĩ ũndũ makĩithia andũ twarũma wana wa Kaburĩti agĩtua kahũa Uyu nĩ ũndũ makĩithia andũ twarũma wana wa yunibacĩtĩ na nĩ Tani Boy ũyũ nĩ ũndũ makĩithia andũ twarũma mũri wa gitata nĩ agĩtua kahũa rĩu sasa ũria nĩ kũingĩra niĩ ngĩitha thĩna naguothe gũtirĩ atarĩ na thĩna
uria ne kuingiura ni ndeithe thina naguothe gutire atari na thina ndeciria guthie Naivasha ngeithe guo gakora kuu thina wakitie mwaki ndeciria guka Nairobi ndeithe guo gakora kuu thina wakitie mwaki uria ne kuingiura ni ndeithe thina naguothe gutire atari na thina Waithirore muthaka gatagati-inĩ kando nongerwo tũmĩtugo twaku ti twega Waithirore muthaka gatagati-inĩ kando nongerwo tũmĩtugo twaku ti twega nĩũndũ wa wendo nĩũndũ wa wendo mwana mũrata Geragia gwĩtuĩria no ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Geragia gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata Uthigano nĩ rwĩtagetho ngĩkwĩra ndamwagaga maheagwo oro ambaga gũtuĩria Uthigani nĩ rwĩtagetho ngĩkwĩra ndamwagaga maheagwo oro ambaga gũtuĩria nĩũndũ wa ũiruĩ nĩũndũ wa ũiruĩ wa mũrata Wanna go? Yeah! Injoy kore ike kona na metagwo tũbuthia arĩa moragia tũgĩtigana Injoy kore ike kona na metagwo tũbuthia arĩa moragia tũgĩtigana nĩũndũ wa ũiruĩ nĩũndũ wa ũiruĩ wa mũrata All right. Hey, I tell you. Speaking koguo. Hey. Kupumzika Ni mbinguni. Exactly. Karibu sana kuri we mwiroreri mwende wa ceceni Ithaga TV na muno makiria mwendi wa tabarĩra ya Mwenjoyo. Mwenjoyo. Exactly. Hatari undu tanganja tabarĩra ya Mwenjoyo legit. Nĩrĩa twambagĩrĩria weekend itu in style. Ukeheria metha ndukahĩngwo ukaria rwĩmbo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. Kama kawaida kama dawa uyu ni utongo rathe tha ici ti njoka na tuoka mitambo-ini. Karibu sana. I tell you. Aterere. Werega koina uguo ri. Ndiregete. Ke. Koina. I tell you. We. Mwiroreri wa Ithaga TV. By the way hena mundu ndona uga aterere. Nĩ muthenya wa kweheria metha. Ndakaringe metha. Exactly. Ucio ni hindi. Ndakagũthwo nĩ metha. Ndakari. We. Ndakamirige aniune akĩina. Imagine. Nĩ Mwenjoyo. Exactly. Yes, mwiroreri.
no igora ni ndirahoma ni uria guku kuhana gwakanite mwaki eci ndiraruta wira ndakwira kamwana ni kugite umuthi ugwikora we hau mucii na wikarite thi there's something wrong. There must be something wrong. Ni mahoto those. Nashangaa ni mawich. Ni mawich. Na kwani ukikaa chini wewe ni nani? Right, mwiroreri ni tore kwa ni waja wa boy. Na goko ni kwa Ithaga TV. Tugikurehera mwinjoyo legit. O muthenya wa Friday wona shahada tha 10 oginyagia thinashara. Exactly. Imagine. Kwambĩrĩria thaa 10 na thinashara noguo nĩ kuga ndagĩka ĩno tũraria twĩ live thĩinĩ wa mũtambo wa Ithaga TV harĩa television-inĩ yaku twĩ live harĩa mwena wa Facebook hau nĩ kuga nĩ Ithaga TV official ona kũrĩa mwena wa YouTube andũ matitigĩtwo na thutha ũguo ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu ya kwaga kwambĩrĩria weekend yaku in style tũtekwaria mũno nĩ amu nĩ tũramenya weekend ĩyo ĩngĩ tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ ĩgakorwo ĩkuhĩrĩirie. We shall handle that when time comes. Exactly. Hatari undu thagaje. Taru mwirori tigano haria utarona. Rumu ino yothe. Ni 1:10. Undu cio ndurangenia. Ndurangenia ona hanini. I'm not happy. Tukuruta maguru ngonia and I know very well my producer is getting that loud and clear. Haya. Kanu mawaria githongo. Haya. By the way, no menya. Ndamenya twi haria tukiingira ri we ndona ndumiriri yumite kuraihu yumite ku ngongo igatuikania goka nginya haha Ithaga TV. I tell you ni tukumera ndumiriri yo yumite irema nene igatuikania ngongo ndikana irabiri gukaira ni amu ni utuko na muthenya na maikoroko na miabato. Exactly. Na mai na ki iyo ni njui ratumino na DHL ni hindi ya kinya Ndio DHL ona die ndiramenya ni ki nie. In fact ndumiriri yo imenyete DHL mbere yako. Imagine. Ugo ni kuga atia. Ni kuga ta imagine. Kinya murugamiriri munene wa kambuni ya AMG Realtors, yani founder kana director Andrew Muthegi Town. He's watching all the way from Atlanta. Hekiro ikoragwo silent hau ndamenya niki ona ni ndire ndamenya tina ero itingifuatana tani atwandikire atwire gatagati ka Atlanta ni ndemwe riku iko silent tonda hota kwaria na githuri kinene arafu mundu diaspora ari kamwe kamwana nako na nginya gatigo tamuka Atlanta. Imagine. Exactly. Founder arerorera live haria hothi ari. Imagine. Exactly. Na kumena ate by the way tika ni kambuni ya AMG Realtors tutigire haha ithuo ithuothe tutigire haha na tutigire na gitumi kiiganu gia gukorwo tukirehe tabarira ya Mwenjo legit. Uguo ni kuga na njira imwe kana iri ingi njira nginyaniru tugatuma salute kuri munene witu kuri uguo agitigirira maundu mothe na mitaratara ni yakinyanira ithuĩ twĩ gũkũ ni turaruta wira munene maundu me sawa. Exactly. Yes. Na tugathi kuririkania mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV kuri ucio ringi wi Atlanta wi Guatemala kuri guothe ari no akorwo agituma ndumiriri yake haria mwena wa Facebook ya Ithaga TV official andike etie request kana ageithie mundu toguo muneneka na no akorwo akiandika ndumiriri nguhi kwetukira namba itu ya ndumiriri nguhi ario 23912 niguo gutigirira ati request yaku etia niguko ikinyanire nituguko tukimithoma niguo gutigirira ona Mwenjo gituikaga legitly no hagukinyana na maundu maku ni magirira na ndiraririkana turi ona ndumiriri njega haria mwena wa YouTube ona tugithiaga na mbere na tabarira itu ya Mwenjo legit ndumiriri njega ni kuga ati haria mwena wa YouTube ungikorwo nduri ura subscribe ungikorwo niwe mwiroreri no ukorwo gitengera haria wire arataku aria matari mara subscribe thini wa page itu kana thini wa handle itu ya YouTube haria Ithaga TV ukorwo kimwira a subscribe agagutumira screenshot wona agutumira screenshot icio ndugaikare nacio niguo cituike cimbeca niguo ikia thini wa namba itu ya WhatsApp ario namba iri kumundu gwitwa aja namba ya WhatsApp ni 0797444000 0797444000 tukawa gutuma screenshot icio aria marathi na benda gu subscribe haria mwena wa YouTube ya Ithaga TV uguo ni kuga atia ni kuga atiriri thaici twi live TV ni na twi live Facebook ya Ithaga TV official na kamwana wa jini ni kuga atiriri tukirikia uguo shweyo ikiragare gwa tomodo tuigana ona ihare YouTube. Exactly. Ya Ithaga TV. Exactly. Yes.
hatari undu tanganja gutire kiremithio giothe gigukorwo gigituma wage tunyamu tu na riu na njira imwe kwemwe wanja tondu ni ndakigwa wauga you're the only one in the house ndenda tukorwo tukigeithio ni kamwana wa Jane and the band you can take it as over ni ndirona arandora uru ndarenda ndimwariria arenda interview yambiririe nawe take it as over yona to uthukie show muthenya to uthukie show ngiaria kwira balance kamwana uhoro wako ni wakwa ni mwega njukite ndi mundu mukenu no njire mwiri no ngoro ni njeru koguo wiro wa mwiri hatiri undu wiro wa mwiri gutiri undu ugite ngoro ni theru ngoro ya thera ni aira yana baba kweru riu kamwana umako ugwitu kana kwanyu ogwitu mucii ni kundu gwitagwo kuri uguo Mathioya Mathioya ikoragwo Murang'a nayo itura ri ritagwo Githanjagua na dika ni mukinyite muna Murang'a oko mutikinyete ni njuri muri kinya ni yaku wino aja no na tondu ni njuri mai matha ni endete kuhungura nenda-ini ri riu ni ari nyona rekete mugeithie mai matha Jane ni ndakugeithia sana uture muno na mafansi bare mothe maratwirorera na ndina njeci ha ino ndiaragia muno no kinanda etagwo Kioko na kyo makolia Masaku kwa Masaku bethu turahitia nikase nikase atigase riu nake uyu ri etagwo Musendu ni undu wa gucenduka ni mucenduki akarire odama left right ikagamba araigua kimeguthai ona keyboard ri na no aragicaria I mean ni ciana aretha uyu nake ndikiarega ni mundu aretha nawe nie ni hetukitwo nani sorry ni hetukanite nani o ni guhetuku hare henderetie ngiriu ri kwina raini kamwana wa Jane ri au ni hega muno no twende kumenya wambiriri kuina mugithi ri passion yaku ya kwa reke njuge riri kwambia kuina mugithi ri ndambirie kuina 2021 no tiguo wendi wa kwambitie tene tondu nie kuma ndi thukuru ndahuraga rubao na ndenda kuina rwimbo kana nawe mwendo aruci andu makwende ndakahuraga na rubao na ndainaga ndi hario gu primary arutu othe makandigiceria uguo na ndwambirie na kigoco ndiambitie na wagoire tene ndio primary no riu ri ndagiuka riu kindu 2021 corona yake rio kari corona ya mbere yathira ri yathira ihinda rio 2021 yari ho gitiko 2020 riu niyo ya mbere igiuka guthirikira niyo daumire nayo kundu gwetagwo Nyahururu na ndaina rwimbo rwetagwo ikara inyumba rukigutha nenda wega rugituma njitwo Nairobi riu ndetwo guku ri kuma hindi yo ri ndiko ndwini ni maguru gaitagitwarira no ni ngai macio mothe by the way jini ngwegana ugarege tondu kwendite ndakuina uguo ringi menyekane kana nyine karwimbo andu magaiwe ni kega ngaremwo no muthi uyu ri ni ngai unginyitie hau so ngiuka riu penyete ndambirie na kuina kigoco mugithi na andu ni mania mukirire wega mafans wangu wote wanajua hivyo ona riria ndainire mugithi people are like atusikii wenye unasema riria ndainire Secular tondu andu moe kunjigua na gospel no riu ngikimera ona Secular ici no mwathani turathimeire no nginya riu tuine riu ri yes we ukire riu ri waithaka wa Jane ri ndi wa muraga ndukanja waithaka wa Jane maciaritwo mareigana tondu ndiheka rwimbo tuonire mwaruta mwina waithaka wa Jane kamwana wa Jane na aci yangi ni horo makana maheni ni horo ama rwimbo rwitagwo Report na ndina launch ya ruo tariki 11 handu hetagwo Burudani address ofansi ya kothe ni ndamunyitwo geni rwimbo ru ni rwama my father akuire ndi class 1 na tutigire turi ihe ithathatu na iritu eri no maitu ngai ni akimuteithirie na agiturera uguo uraigua njeretheire rwimbo-ini ru everything is true horo wa ku my mother kwambushwo kwirwo aume mucii na maundu macio mothe no riu yari idea yakwa ngiciria ndageretie kurutungana riri nyamu twathoma high school ciandiraga na cietagwo atia ndiarikana uri cietagwo no ni ciandiraga na maundu practical muno riu ngigeria kubanga karugano kau no uguo gabangitwo no uguo kuri yani ni uhoro wa wacha he mundu reuria atiriri he ciana ici ciothe muciaranirwo nacio ri othe ni aini othe ni aini including our sisters riu sisters kire meka maina komba na balo waje ni nierega kuga tukemera riu ni murumie kwanyu kuria muhikite kana muine
hau nĩho hena maũndũ merĩ no rĩu tũgĩcoka tũkĩ-understand ile atĩrĩrĩ gwitũ ũngĩaga kũina rĩ no ũragirwo rĩu tũgĩkĩmera makiuga nĩ magũkua makũina rĩu tũkĩmera atĩrĩrĩ gĩkai ũguo mũndũ akĩrũmie gwake no mũke nĩtũkũmũrĩra mũndũ akĩina koguo no magĩũkĩte no mokĩte ũguo twetereire kũigua rĩu family ya twetereire kũigua he mũirĩtu wĩtagwo Penny na ũngĩ etagwo Felicina kana Nyambura Felista rĩu nĩtũrona no magĩũkĩte mokĩte gũka yes rĩu rĩ kĩheo gĩkĩ kĩauma kwĩũ kĩheo gĩkĩ kĩanjuge kĩumire kwa cũcũ wa brother wa maitũ wa cũcũ mũkũrũ mami mai matha nĩndige kũmũtengũra mami na baba baba nĩ endetwo mũno nĩ tondũ nĩ ainaga no ainaga kanitha koguo ndarĩ hĩndĩ arutĩte kaseti my mother the same no rĩu andũ acio in fact also mũndũ gwĩtwo Gukarĩ ndarĩ mũini no etagwo Kĩnanda gwĩciria bado rĩtwa nĩrĩa chocheire bado tondũ aigua eretwo Kĩnanda but rĩu arĩa mainaga na makamenyeka itũra na kũndũ kũnene mũno na kanitha-inĩ na my events na my mother and dad rĩu gwĩciria ũhoro ũcio wakiumĩra hau no ũrĩa wainire wa mbere nĩ our first born etagwo Elijah nake agĩgĩtuonia rĩu gacĩra ũcio nĩ wambĩtie kũinaga fantastic exactly rĩu ndikĩĩ mũtũharĩrĩirie kĩ gũkũ gwa Ithaga TV rĩu gũkũ nakuo rĩ ithuĩ tũĩ kũina tondũ tũngĩaria no twarie no tũtiendaga kwaria tondũ kũina nĩkuo tũĩ koguo gatũmire tũke Nairobi tũngĩkorwo ndũngĩ mabanzi nĩ mora tondũ nĩtwakĩgeretie mbere makĩrega gũka rĩu twaina moka rĩu no nginya mũkĩona haru nĩho tũikare o hau exactly right rĩu wanjarĩ mbere ya mũtũnengereirie kĩrĩa mũtũharĩrĩirie he bata tũririkanie mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV atĩ ikereka rĩrĩ rĩa Mwenjoyo Legit rĩkinyanĩirio nĩ kambuni nguthi ya wendia wa mĩgũnda arĩa mekĩte atĩa wanja kambuni ya AMG Realtors arĩa nĩ endia a mĩgũnda maugĩte atĩrĩrĩ ũtuĩke mũigithia mũgĩ na mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ magakwĩra we ũrerorera wĩ mwena wa hihi diaspora we wĩ kũrĩa Texas wĩ kũndũ guothe wĩ Canada wĩ UK mabũrũri mothe ma nja wa bũrũri na nĩ umĩte gũkũ Kenya na ino igua rũthiomi rũrũ ona kana rũngĩ wĩigithĩtie kanyamũ kĩũrĩa ingĩigithia na kambuni ĩrĩkũ kambuni ĩrĩa ngũkwĩra ũngĩigithia nayo nĩ kambuni ya AMG Realtors nĩ amu kahinda ka mĩaka 12 nĩ metĩkĩrĩkĩte o tiga gũkũ bũrũri-inĩ o nginyagia nja wa bũrũri ũguo no ũkorwo ũkĩigĩrĩra nĩguo wĩgwatĩre haku ũngĩta haku nĩ amu mendagia mĩgũnda yao makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mother title na to ũguo tu title ciao title deed yumaga na gatagatĩ-inĩ ga thikũ 60 ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ to 60 days no yume in between thikũ ici 60 na kwĩna project nyingĩ mũno makĩria iria menacio gũkũ bũrũri-inĩ ta kaunti itiganĩte o wathiĩ Naivasha kwĩna mĩgũnda wathiĩ Naikuru wathiĩ Nanyuki wathiĩ Malindi wathiĩ Diani wathiĩ Sagana wathiĩ kũndũ kũingĩ kwĩna mĩgũnda ũrĩa arabatara gũkorwo gĩka nĩ kũmaceka nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria wambĩtie ona harĩa mwena wa website www.amgrealtors.com ona kana mwena wa Facebook ũtuĩke wa kũmaceka wone mwene nũ mũnini wake andũ arĩa othe marĩ kũu nĩ kĩ mekaga nayo namba yao rĩ 0796 888 555 0796 888 555 wĩgwatĩre haku ũngĩta haku ũmũthĩ igithia na kambuni ya AMG Realtors exactly AMG Realtors magakũririkania mwaka ũkĩambĩrĩria no gĩũka kũinĩkĩrĩra ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte mapema ndio best AMG Realtors be the smart investor exactly tuĩka mũigithia mũgĩ yes rĩu rĩ ndũreke tũcoke rwĩmbo-inĩ nĩ tũtikama boy kamwana wa Jenny take it over Koina ngĩinĩra na rĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria mũndũ itakĩnginya na magũrũ kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ Koinera aba mena maitũ nĩ kũnjiara na kũndera wega ona ngĩkorwo kwarĩte amara Koinera aba mena maitũ nĩ kũnjiara na kũndera wega ona ngĩkorwo kwarĩte amara
Uinera Alija Ateni Majorire Giza Deke Mwana Mabia Kiwa Dikora Gita Ababa Kiwa De Modini Gadome Uinera Abamana Maito Ekodiara Nakundera Onage Koro Kwarinde Amara Gitakwa Arerire Nala Itore Arerire Tukiurago Ide Modogo Hete Abehoge Nada, itore arerire tukiurago ibuthuku indi abihuge irugirite igatoka ringi iterirwo kuhurwo na ndemengo ina cia nguo ciakwa ciakio mwakire ina gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩhembo rĩu sasa Nde muru tu maga munene otakimwe anotange mutu andari mabere ngoro-ini matiari mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete na kwendana gwitũ ndari kwarĩ mahĩbĩti waĩmbagĩria mũnyeni ũkambata mwĩrĩ ũkaũra kisi ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩte ũkanjĩra ndũngĩenda kũimagini ũrĩa kũngĩigua na ndari ngoro no tũtigane ndoraga mbica yaku ĩrĩa wehete na menya nĩ wandigire ica maithori na kũhe ndureci ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩmegũkinya Jatana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe onayo nduma ngorono yũrio no yuge na kũigua we ũkĩnjĩra ndũkadiga wendo waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega ngotamicaga kiciria na kũheaga ngotamicaga ikeno twakenaga twĩna wandiganirie ũndũ njithĩragia ti kũrĩa na tiwĩ niwe warĩ motivĩta na ndingĩrĩ botha ndoraga mbica yaku ĩrĩa wehete na menya nĩ wandigire maita maithori na kũhe ndureci ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa MC Mũkũbu Rosari na koro anyona norigwo nĩ tha ona ũrĩa ndahinyarire nĩguo gwĩciria mwendo korongoro ya munyoka ndamunya na njine ikare itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ waikire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũhi maĩ athiwi ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma
Kuria kuma kumuiretu ugituma ndamuririkana we nayo kariganira niguo ndige gukuonaga tawi mundu special kuria kuma na kucia wa mariro itanariruga ndiretekia tiroza niwaikire ndiretekia turetwo mutumia wene ni hinya gwitikia ui mayathi ndiretekia no ati ucio niguo undu uria urima ire selection ajaronda Oi kisi jawathio mwe ona we wakine mokunye mahiga ujira ati ni unyenda ni kunuma na uwi wega wi mundu murume otani isija bote mata macio thiwe no menye yetire monaki isija bote mata macio thiwe no menye yetire monaki ujiraga onaga de handisamu na wiro wakwa ukegaga ta njururi kagiciria ukoragwo no muzatu ithe kisija unyona ta kairitu isija bota mata macio thiwe no menye yendire moneki isija kabona ta bitukwe kamona yitugacoga waku Isija ithe nokio nyandikagira marua ukanjiraga ni uramisi muno kagiciria nako misi wa kawaida ithe kisija unyona ta kairitu kagiciria nako misi wa kawaida ati kagiciria nako misi wa kawaida ithe kisija unyona ta kairitu isija moto mata macio thiwe no menye yendire monaki isija kabona ta bitukwe kamona ndigetuika nie Mozado ukituona twena kindu akwa urakaraga ukaibata giko kakiriwo ndutagukonie gutu ona kana moni guturaga niki isija moto mata macio thiwe no menye yendire moneki isija kabora ta bitukwe kamwana ndigotuika
midume ega era itana imathi thutha ndikũnjĩra te Ngai nĩ arega itana ikania nake nduĩke wa kanitha na njaragia na thiomi ta kĩguo nĩ andũ athĩ Tia mbere rĩu ndihĩtia ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona agakũhingĩra no ũgaciririo mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria nagĩa kĩrĩkanĩro atĩ wona ndahonoka nĩ ũgatuĩka wakwa na no twambire tũkandĩkanĩre gwa thimũ nĩgetha ndagarũrũkwo mũnene na watho Mũhunjia wanyu ũrĩa kwenda aranjĩrire iroto mandaimono icindwe itiũnduĩtaga itihũtungoroku tondũ nĩegwatĩire wake etereire muoyo ona agakũhingĩra no ũgaciririo mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria ona agakũhingĩra no ũgaciririo mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria na kandarĩrũĩ maithinga angĩkorwo nĩugetwo nyina wa mami tumia wakuo thirĩte torĩa wa Vashiti ũthamaki wakuo rathira torĩa wa Herode nyina wa mami niĩ waruta nguo gĩathĩrio warĩarĩte na kweringo matinga mwana nyina wa mami niĩ waruta nguo gĩathĩrio warĩarĩte na nĩ mango matinga mami ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri ta ituamba iria cia Lebanoni karĩ kĩgĩkĩ wonire nathiĩ California mũnyendi wakwa warekia maathani ta Musa nyina wa mami ũrĩre tũima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ ta ndathani marĩ na kora nyina wa mami ũrĩre tũima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ ta ndathani marĩ na kora ũrĩa kuma gwitũ Kĩandutu ũthiĩ Kĩambo kwĩ maitũ wa irimũ mũtheri na ngĩkunĩra karĩ ti karĩ ngoro yakwa ngĩgũthomera katiba ya ngoro ĩno yakwa ngoro nĩ ndoĩ gĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩingĩahingĩte kũrĩa na kũnyua nguoere ngoro nĩ ndoĩ gĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩingĩahingĩte kũrĩa na kũnyua nguoere sasa
ndoka gũkũekĩrĩra onjoke akiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthirĩire iyo na gũkanie no kandĩke oro nĩ ũrĩ matũririkana mondo ene ndĩkagio njara mwanake atũire ũmĩtie nyeki aicũke ingo-inĩ marirwo nĩ ngui citũ nginya igĩthira magego na gũtuĩka mũbatari mandaconokaga mũgũnda wene ndũinagwo thutitirua mwanake gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũguo nĩ gũkũiguĩra thano no rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ ta nĩ thano na ndu gũtarĩ kĩara kĩa mahiũ no thũcĩrwo mũgũrĩra cagĩrio mbũri kagũthwo nĩ gwa kwĩriũa rĩrĩa kwenyu ithoguo na nyũkwa yonanagia tũkaikia mũrĩ wa nyina na Jesũ njokĩongaga nyondere rĩa mũgimokire kĩarĩri thome wake ndoka gũkũekĩrĩra onjoke akiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthirĩire iyo na gũkanie no kandĩke tondũ nĩ ũrĩ matũririkana mondo ene ndĩkagio njara mwanake rĩu sasa Right. Exactly. Ndakwĩra gũkũ maũndũ nĩ I tell you. Nginya ngaigua kũiga seya. Reke ngwĩre. Let me tell you. Sijui ni mahoto those. Hena mũndũ auga atĩrĩrĩ. He energy ĩrĩa kamwana enayo. I tell you. Apana. It's amazing. Ĩyo ti agima. Na nĩ maũrĩa ũkugĩte atĩ nĩ metha ekweheria ti agũthe ndakaune metha actually ndekũhĩtĩtie exactly nĩ tũcokereirie na andũ kũrĩa nenda-inĩ wanja nĩ ndĩrona mathiĩte na mbere na kwaria mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa mwena wa Facebook nĩ amu andũ marĩtie na nguthi nĩ ũiguaga nguthi andũ matũmĩte message nyingĩ mũno makĩria nĩguo tuone maũndũ ũrĩa mahana kũrĩa thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook ya Ithaga TV official ndĩrona mũndũ gwĩtwo Paul Duati arauga kuma Kitengela Nico tuned gatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Paul Duati MC Mwokovu arauga tuned in from Transpose Music Hub geithania kũu nake fan legit aretwo wa Boy wa Gĩthua arauga karibu nyinyi mfike mapema na sisi tuchelewe nducereirwo mũndũ gwĩtwo wa Boy wa Gĩthua arauga hello na hii mwaka mpya hatujapatana ndani ya Mwenjeo legit happy new year kũrĩ we mũndũ gwĩtwo wa Boy Gĩthua nĩ amu nĩ rĩa mbere tuonana karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo nĩguo tũtwarane nake mũndũ gwĩtwo Mercy Frank arauga rĩu sasa tuned in Subukia Mugithi King akamutag na agacoka akauga atĩrĩrĩ Ithaga TV official gũkũ nĩ mũrakinya na mwĩ loud and clear gatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Subukia Mugithi King thutha wa gũkorwo atagĩtwo na akiagacokereria na ndũmĩrĩri akauga nimefika sasa karibu sana ndani ya mitambo mũndũ gwĩtwo Jonte Suzy Boy thĩinĩ wa mitambo atumete fireworks kana ka emoji ka mwaki akauga fire moto sana na mũndũ gwĩtwo Philip Dirago arauga tuned in from Nanyuki mwisho wa reri relaxing every day after a tiring day no nyende muthakire kamwe ga Kathoreki to enjoy na mwalimu James Kimani akiwa huko Kericho Kiganjo mũndũ gwĩtwo Philip Dirago kamwe ga Kathoreki nĩ gũkorwo gakĩgũithio nĩguo kamwana exactly nake mũndũ gwĩtwo Jonte Suzy Boy atumĩte message nyingĩ akauga atĩrĩrĩ ĩno mũtikage kwaga gũthoma arauga napenda kamwana sana thank you mũno akauga his energy is on another level
iyo niyo ndumiriri iria wanje kugaga na akiuga atiriri ndikwaria githungu ringi na hau nie kai ndinona githungu anyway tukirio mitambo-ini John Tisuzi boy ngatho cia mwanya tuthio ti uguo tukona nake mundu gwitwo Sami wa Kamwanje arauga atiriri wow show iko sawa ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo Sami na ndumiriri iria tugukoretwo tugibatara guthoma tukiambiriria ni amwario mitambo-ini ni mundu gwitwo Andrew Gitau arauga watching from Atlanta ngatho cia mwanya muno makiria awasi niguo gutigirira maundu macio ni makinyanira na ndumiriri ingi niguo wanja akorwo agitumurikira mwena uria waki uria kuhana ni mundu gwitwo Gatiba Kawaithira arauga watching from Komuthai Girls ndani ya mitambo ngatho cia mwanya muno muno makiria exactly wajadi mwena waku ikarete atia mwena wa ndumiriri kenge kwire request otoria twirire mwiroreri no ukorwo gitia request ya nyimbo iria ciothe urenda kamwana no athake nyimbo 500 na ndagika 10 uguo we ni woregete gutuma request ciaku we ndaregete guguthakira guthoma ndumiriri cia page ni ya kamwana wa Jenny haria Facebook ini yake kuri na ndoigana andu maritie mundu gwitwo Kibande wa Mburu arakiuga show iko top Magi Blessing kamwana wikwa muno Starboy pamoja sana Gabriel Suntime Mamboni Pwani tuko Pwani Kibande wa Mburu arakiuga niko ndani haya niko Bazu arauga namsalimia my brother kamwana ako juu Richo Kamau urakiuga tuko ndani Magibla mundu gwitwo Ronachez arauga nataka ya Kikamba moja ya Kikamba kamwana no igwe sana mareda ya Kikamba no mwaka twekio umu akiangai no mwaka tu nyamba ucio ni best ya maruneki energy soka energy soka kamaru moyo witwa bishari bisha cio derona hau guo ri mundu gwitwo Philip Kikao Mbithi no akuma kulia Machakos na anakiuga ati arauga atiriri ndikiuga ni era-ini ndumiriri ciake no muhaka cigacungu ona murithia kiaria heimwo cungaga na gicungi ukamboka tondu wahota kurekereria mucara urengerwo hau eni kana tuhingirwo mundu gwitwo John Murani watching kuria Githumu Kandara mundu gwitwo SK Kamau tuned Abigail Fantas riu sasa na riu sasa enyitete riu sasa akinimbia ndegwa cia wakioi ainirorwa ndegwa cia wakioi sawa Mdogo wetu Chief Gogoyo kabisa Cynthia Miriam Muranga Kiria-ini mko ndani Double K Roiro wa Talam tuned na Johnny Gashosho alright sawa kabisa mdogo wetu Judy Mugo ekirete mwaki tutirahoria tutina extinguisher na tutingehoria we cannot Monica Munene tuned Margaret Kadhaia niko tuned Washira Mukudi ne dakwana mdogo wetu Mwagi Caroline official wewe sasa wetu ako top huyu ni wetu for now as we speak sai ni wetu haya sio wenu ndikonyi ndomerio ni hindi ndamia mukiria wenda kugatere njiketie maitho kuria gwa 23912 ni hindi ndiraigua wanja niki arageria kuuga riu oru wakwa ndingigira gatagati tondu kamwana wa Jeni we ndaregete akauga ti wanyu yes riu ni no nyone kaingi tigwo gatagati kana kamwana wi wao eni Arenda kumutega. Arenda gonyina mani uyu. Arenda gukuheria raini. Kana nake. No rikita. Kiki. Na Nerikiki. Na kamwana ndomiriri ya raini ni tugukuhe he mucibi koragwo guku. Arenda kamwana uge ni witu. Niguo eherio raini-ini. Murithia hoi niturakuona muno mwina gaturu wa Njeri tunawaona sana hakunyona ni hega no bata hena raini hakunyona ri he bata ikari akimenya guku goithaga TV turutaga wira na mubango na he uria ungiruga raini ona ciwe korwo guthii na mbere ndiriga ni witu guku goithaga TV. Yes. No menya ginya Samu wake abone araingirire raini-ini. Samu wake aboe haeria. Maundu ni marito muno guku by the way. Na Prof Karash. Na kero na inini. Kwanza Karash ri. Na Tolman P rule. Ndio ya mwika. Prof Karash na by the way ni murithi ni akawega kumugweta.
Prof Karash egwika atiri ndariganirwo kuga reke njugire riera-ini ekuhurira thimu ati wajahana atia sure I have never seen that. Wait, atiriri ni I have never seen that. Wait, abotike akuhurire ri ona ngwiciria ni ciumia igiri thiru so ruo kiona ndungi njira aca gukwira ri riu ri no igua tuga hena raini uiguaga ati ukirite na undu ucio ni njigua ngoro ina thayu uigua ugiturwo ni nda aca tondu ni njigua ngoro ina thayu tondu ri riu utoi ri no igua muraini ndiramenya ari o muico no ni ngumune namba ya murithi nyambe ndimwire guku tugeraga he producer agatiga njohi ya thuri agacoka goka riu tugakorwo tugibanga maundu macio no athukia maundu exactly dio anja kana mwena ucio ndumiriri ni nyingi ndirenda gutengera kuria thiini wa ndumiriri itu nguhi ya 23912 mundu gwitwo Kanyora amecheza kama yeye ngatho cia mwanya he mundu urauga kamwana wa Jane penda wewe sana tuko Kiambu locked ucio ndana uga ritwa no he ungi urauga atiriri Daddy King here aka chairman wa mafa ni thengio ndirauga ni thengio ihe bata thengio ni oka ihinda riria riagiririe tondu riu nguthiete he ingi he mundu retwo Daddy King arauga here aka chairman wa mafans wa Mwenjeo Legit na Ithaga TV na madai hard fans wote na akauga atiriri kuna pledge ya kupatana na kujuana niguo tutikana kiume o uguo na kugwetu na akauga atiriri kana ringi tukimenyana hatingiaga kaundu tungiteithania ucio ni mundu gwitwo Daddy King ni abagira ini Daddy King nitugukorwo tukimenya maundu macio angikorwo ni mucemanio wa kumenyana tumenye uria Ithaga igukura uko ndani no angikorwo ni mucemanio wa kuhana atike kuruga raini mwangie ho no menye raini no iraneneha ndumiririyo ni kinyire mundu gwitwo Prof Karash na ari angi othe mena matanya na methugunda magukorwo magituma na nginya Tolman P Tolman P kuruta mainiko riu ri reke tuthome ndumiririe haha acha ni egutwira karwimbo kau karauma ha sinuriro hana nona ni ithu ingi imagine kwaja hatu sinora ni sinuriro hana ni ithu ingi I have never seen that who does that exactly wajadali mituko kuria gwa 23912 thome ndumiririe ingi he mundu urauga atiriri hello Ithaga TV naomba gatutura moja tafadhali ngatho cia mwanya ni uguthakirwo rumwe rwa gatutura arauga na hena mundu ungi urauga atiriri hi Ithaga TV ni Lydia Wangeshi na watch show nikiwa Thika salimiana sana Thika na utugire kukamana na thine maingi niguo tugire ku tumenye uria tugwibanga na he mundu urauga atiriri hello majina naitwa Joseph from Joro nichezewe ngoma moja ucio akinyia hau etherwo rwimbo athakirwo ngome ngoma ni guthaku ya muti ya haya ngoma itachezwa lazima waja ni njui guku ndumiriri ni nyingi muno makiria yes andu matumite na nguthi no na nginya kuria kwa ndumiriri nguhi na andu riu makoma gitie request wewe Atlanta wewe ni Mesora Guatemala no korwo gitie request yaku hau niguo tutigirire rwimbo ru ni ruguko rugithakwo na riu he ndumiriri gwanite cigana ona haha uguo hena nicio ndiracereria amenya niki itara hena andu eri nyoni ne metia umwe gwetitie rwimbo rwa Flora ucio ngetia rwimbo rwa Verified kabisa yes tuguthaka riu ndona maritwa manyu ni ngoma thomeri ni nyingi no hari maritwa manyu morire haha no ni ngucionete ni maretia nyimbo icio exactly yes riu ri mbere ya tuthiite ikireka riria ri mbere ri we nabotige hena rwimbo ndona na ni nyendete nichezewe kamugodaini kamahua exactly ucio riu ni etia rwimbo rwega rwina vibe na riu mbere ya tuthiite na mbere ri aretwo atia mundu ucio wetia nguhupu mutiwa-ine ni Jerry ni hega Jerry etitie hatire na thina Jerry raini hatire raini ni ya mwena uyu riu ri waja he kiuria tungienda kumenya kuma gwi kamwana wa Jerry mbere ya tuthiite na mbere yes off the hook kira twitaga off the hook about to go down nenda ici cio kinyania no menya ni cigitukoraga na maundu maingi ni citukoraga na maundu maingi mundu agatigwo akirigwo ni atia ni naku riu ri nenda-ini ni he hindi andu turonete cikiuga atiriri Waithaka wa Jane ni maracera na baby tops uhoro ucio ni wa na gucera ti uru
Thank you. Asante sana. Ngigicera na wajari problem hii. Niko wapi? Wewe ni monete magicera. Wewe ni monete magicera. Mucie ni mokite mucie gucera. Ati mucie. Ndakundaga na mĩario nĩ ndauga gũcera ciũru mũngĩcera na mũndũ na rurĩ no tũcere na wanja what's the problem? Yes, there is no problem at all. Ona gwitũ no tũcere gĩkundi kĩa andũ ũrĩa mũtwanaga kwanyu mũrĩ gĩkundi gĩa gũcerera aciari korendaga baby tops we asa by the way tajĩra thinga mwĩrĩ ũrĩ atĩ kamũgũkĩnyitana no bata ndĩna mũrĩithi na rĩu rĩ icera rĩrĩ onakotiria mũciĩ rĩ nĩ ũrona kahena kĩwĩra nĩ ũrona kahena wĩra kani kaũndũ kangĩ atirĩrĩ nĩkĩũrorĩrĩria wĩra wĩho reke ndĩmũcokerie wĩra wĩho harĩa gĩoke nĩho gĩcokagĩrio wĩra wĩho mũingĩ mũno kwa wĩra nĩ mũingĩ icera-inĩ rĩu wĩra wa mbeca exactly tarĩu nĩ ndĩramenya nĩ agoka kũrĩa burudani igongona rĩakwa rĩu wamuona kũu ũgacoka ugete akwa macera na waitha kwa jeni hanini ũcio nĩ ũrehire oro nĩkĩo kwendaga ũkauga hau yani nginya wona ũrĩria haha atĩ nĩguo cokerio rĩu rĩ kanĩri kiki mũrĩithi ya ũtũrehera raini star ya mũrĩithi haha hena ribasaika na gwĩciria mũthuri ũcio nĩ atheria ũhoro ũcio no horo ũcio rĩu nĩ mũkinyanĩru rĩu ndĩrenda tũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩ mbere na yuma of the curve rĩngĩ nĩ kĩwĩra na no mũhaka tũgagĩtheria maũndũ nĩguo mwĩroreri wa ceceni ya Ithaka TV na mwĩroreri wa Mwenjeo Legit maũndũ make magakinyanĩra anyway ikereka rĩrĩa rĩ mbere mũndũ gwĩtwo Wanja mũthenya wa mũthĩ nĩ tũcereirwo na mwĩroreri wa ceceni ya Ithaka TV hena njamba ĩ haha ya kuma kũrĩa gwa kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors kambuni ngũthi ya AMG Realtors ũngĩrora screen area ĩ harĩa thutha ĩthomete AMG Realtors acio nĩ matumagarĩtie thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwenjeo Legit na nĩo marathiĩ na mbere na gũkwĩra be the smart investor rĩu ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Elijah akorwo agĩũka atũgeithia Mr. Bamba nyumba ndani ya nyumba karibu sana akorwo agĩtũgeithia Bamba nani yes tiria citũ no menya henge kwega feel hau nĩ hega no araiha hau nĩ hega ati muno yone hau exactly ngikira ningĩ gũkĩngira gutiagĩrĩire yes rĩu no aria exactly karibu sana Mr. Elijah exactly ndĩrenda rĩrĩ woete kamero gaku ũguo gakuhĩrĩrie nĩguo mwĩroreri akũigue na njĩra nginyanĩru no geithie nĩ kĩega rĩu kĩ hau no geithie mwĩroreri no menya ithuĩ tũkwĩ Elijah ũtwĩre ũmwĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ gũkũ gwa kambuni ya AMG Realtors na ũrĩa wĩkaga karibuni sana ama asanteni sana kwa kunikaribisha kwe Mwenjeo Legit reke okay hamarĩtwa njitagwo Gaturu tondũ ndĩna microphone yes mũrĩega inyuothe hamarĩtwa njitagwo Elijah Maingi asanteni sana kwa kukua na mimi hapa kwe Mwenjeo Legit ndaigua Gaturu akiuga ati hena mũndũ wa kuma Nimesota nginya ndamaka rĩu kũu nĩkũ Nimesota rĩu I'm from AMG Realtors. AMG Realtors is a land selling company twendagia mĩgũnda na mĩgũnda ĩrĩa twendagia ta AMG not to mĩgũnda ĩtagwo premier if you are a premier land selling company na twendagia mĩgũnda itũ so we first of all buy the property twarĩkia kũgũra ũguo that is when we present it to our clients or to people who are interested in buying which is everyone kwĩna mũgĩkũyũ atagũraga mũgũnda ndigwĩciria nĩ ũrĩ waigua ndigwĩciria ndirĩ ndaigua tiguo yeah so once you come to AMG Realtors ukauga ati nĩ ũkwenda mũgũnda whether nĩ ka 50 by 100 kana nĩ ka quarter kana nĩ eka kana rĩu mũndũ tawe nĩ njũĩ ũgũra ta 10 ũguo tiguo kana kamwana onawe tiguo kabisa tuka make sure nĩ twakuonia mũgũnda ũcio in whichever location remember you are dealing with us directly rĩu we bei ĩrĩa tuugaga kwĩ mũgũnda ũcio ndũrĩ na any hidden cost ndakwĩra mũgũnda ũyũ nĩ 500,000 mũgũnda ũcio nĩ 500,000 ndũkanongerera kĩndũ exactly na rĩu he mwĩroreri na mũigithia ũreyũria atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ
ni project Terrico area Hotcake AMG Realtors menayo kwa hida riri. Kene ngumwira tondo na ni ndirwa ninachomeka kidogo. Unasikia ukiwashwa ya hotness ya hii project. Itakumwira ogwo warikia kuriha na ithwe we deliver our titles within 60 days or less. Na cioka wherever you are, whether you are in Washington kana Atlanta ta munene witu uria ndaigwa kana ni Minnesota ta Gaturu wherever you are across the globe we deliver free of charge via DHL. DHL niki? DHL ukwenda gwire the full meaning kana kwenda mariga gwa DHL ino tugaga nindo ni ritwa ria German tondo na ni weka ugwo ike urenda joke itari wira. No, DHL is a distribution company. It delivers packages across the world. Kogwo it is a very trusted company. Kogwo we sure on a title deed eno yaku there is no way there is no way itapotea na itakufikia kwa mulango yako etigwo taru aigito wetu NK Sacco ira tutumaga paso nacio iria ikara thutha wa kiria icio negitagwo NKT Sacco parcel delivery mundu akinyirwo na parcel akamaka no maundu maya ni mariko riu no anjuria kiuria kiega muno the hot project that we have in place for you riu I don't know whether you have direda kuria andu habari kana ni makorete makirora news tukoretwo ndiye kana ni muonete maundu maria makoretwo makihanika in the country President Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua Rigiji ni makoretwo ku Naivasha an area called the Naivasha Dry Port and we saw ne mahingurire a substation ya KPLC kuria riu electricity is produced and it is produced in bulk. Mahingurire hadu hetagwo a special economic zone. Ndiye kana ni ukuga after me. 1 2 3 special economic zone. Amazing kamwana dina kuigwa. Na leo moi githungu. Ndago ne kwaje. Ruwe a special economic zone for any smart investor how. Ni hadu ugiukana wike your business very very easily and securely. In this sense, woka hauwe maundu ta thitima kuongema kareha at 21 shillings per watt or per kilowatt. Woko kareha shilingi 5. Imagine wena access to SGR ambayo hata saa hii bado inafanyiwa kazi na kwena benefits igeta tax relief ukorago ukienjoy ugikorwo na business there hugo eno ne kwa anyone who is looking to do a commercial setup in a place that is growing very very fast as we speak kwena kabuni more than 6 iria shehetwo a license in the special economic zone hugo onawe ta an investor no corona those benefits todo AMG mena mugoda right next to the Naivasha Dry Port no ndona ona nidaje yes na turari ho turayonera ona idui ni uhoro wa ma yes edia onire mwekire muzabibu ni mwakiumire hau na ona gataito I'm sure yeah so actually no washereyo ne gutunengera yes within 60 days or less via DHL. Thank you. Yes, so yes, that is the project and we are selling an 8 acre plot. Ni udio kana hena mundu hau agikara uguo na age ko invest na mugunda thaici. Exactly. No, he mundu ureyoria atiriri actually tondu ni tukinyite kou na tukona ona tiritho na iniuru. Fara ya Dry Port ni no mugunda ni haha. He mugithi ureyoria atiriri. Hihi ndagura Dry Port tondu ni muranjira hena Dry Port gicukiro kia mirigo ni kihingure ni president mihango iho. Nieta muigithia ri ngateithika atia ndagura mugunda wa AMG hau. That is a very great question. Kabunishi shio the by the first of all right was share heo licensing. Tiate shigo koroshiki run themselves. We have over 3,000 employees that are being employed in those various companies. Magako mako. Unaona? Meda ona ati hado ha kunywa gashai kana raji. Unaona thaici mathia ginya Mai Mahiu. They go up to Mai Mahiu town. So this time this is an opportunity for you. Uri arenda gwaka ginya go down kana warehouse todo ririkana ni Naivasha Dry Port. Ko there is a lot of goods that are coming in na kabunisho by the kwena igi hauwe ni ako import cars na ni eka auction kogwo mukagura gari kuma hau Kenya hau Naivasha Dry Port ukira guthie ko import gari kuma ko uja ati Japan kogwo mundu rari na mufango wa gwetha murao wa Japan no gukinya Naivasha ai
akiri oguo and you save a lot of money on the same na reu imagine tawe ta investor mundu tocio angiuka reu ku Naivasha Dryport akore your restaurant right there kana akore your go down right there or hotel whichever structure you have in mind you are the one who is benefiting. Mr. Elijah niguo ginyo twire hihi mugayanitie migunda yo atia by hot na bei how ha bei muno koguo ni kuga atiriri tondu ndaigo uga ngari cia Japan no jige car service no ngure mugunda kuma kwa EMG Realtors so how uguo jige ga car service how uguo of course no na gathiko icio ria ginya kawa cikoretwo creative ati mutheo kana iga ngari yake hau no athie enjoy hanini horo massage hanini mutwe ni wewe wauga so imagine all those things now you are the one bringing them the benefits to them nani anakulia etiwe ta investor yeah exactly all right do thie kwe great we have 50 by 100 plots icio ne eitheka adoria maigwa 50 by 100 eo neo eithi turedia 1.4 million oga ni kugura installment price ya kahora wewe ni uguka ni tukwaria wenda kugura cash instant gakwenderia na 1.2 million ririkana bei ino gutire kindu kingi ona mundu gakingotore kana nikio kiu kana dururu gogerera it is the final price na warikia tu oguo tukaje go processor title within 60 days or less you have it at hand. Yes na koria ndo maugaga atiriri ni aikora matire kundu matire wabici ni ndingimetikia aikora matire na namba igaraniria hamwe nao ni ndingimetikia he mundu waigwa atiriri no wende kuigithia hare Naivasha Dryport view agikinya kwa EMG Realtors atia. That is amazing. First of all, AMG Realtors tukoretwo in business kuma 2012. Mwana wa 2012 thaici junior high. Junior high. Kugwo it means that we have done this time and time again na gutikoretwo na any case twina a permanent residence our headquarter office cie guko wetagwo AMG Center hapo along Thika Road Roasters na twina ige Malindi twina headquarter na Nyuki na Naikuru kugwo wenda gutuona kana wenda guka ginya waficine you can reach us riu wenda kugura mugunda uyu wa Dryport kana wenda kwaga gutigwo thutha tondu hati handu oya kamwe koya tatuna no uhurire thimu at +2547 59819 jokere kana nyaje gifugo yes at +2547 59819 yes fantastic exactly yes ruto tigifuto wira security twina yo already rule ari ti oguo sako ugwaria ni oguo riu ni oguo security ya wira iho riu exactly yes na riu mbere ya tukurekereirie ri no tuinire karwimbo kamwe mwathani ka gospel yona kana mugithi no rugame haha he maiki ya kamwana akuhurire gita wine hadini tu maundu maya ni mari kamwe ka gospel exactly hatari ndutanganja mwiroreri wa ceceni Ithaga TV. Yes. Mr. Elijah wa Bamba nyumba ako ndani ya nyumba na Elijah ndakaina wega tutire na opportunity cia wira tutirandikana hefa thamenye kwina musibi wa wira exactly tutirandikana ugo ndakageria kuina wega taru tabi wa last day wegi kuma EMG Realtors nyokira haha kina wega muno imagine aina ga wega tare tukimwera tuti na opportunities at the moment agoka guria thutha-ini exactly right twamuira agoka thutha-ini ndiramenya niki andu a AMG Realtors maina wega uguo ene wego haka Elijah ndekuina wega mena kiheo kia mwanya anyway right at the moment introducing Mr. Bamba nyumba ndani ya nyumba one man Modo Wahid from Ithaga TV. Karibu sana kwenye jukwaa. Kama leto jitagwo Bamba nyumba ndani ya nyumba die kana gweka magoro makoro nani toguo riu tondu ndanyitwo uguo ndigukina kiria giguka ngoro-ini as the spirit ruru ni rwimbo kainaga wanyita taito ciaku etiguo aya sawa band take it away.
tukihore ona ka dance. Rĩu tũkwanjia na magũrũ. Very nice. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ati Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Aya, chezea Bwana, muinulie mikono juu. Nendira kuona na ndoraina. Aya, twekereria. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, Perfect. I tell you. Exactly. Ni atiriri tajita hao. Okay. Exactly. Nitoi wana wine. Yake ina na bezo mozi. Ina ndire daino. Exactly. Right, hatari tutagaja mwiroreri wa Shesheni Ithaga TV ucio ni mundu gwetwo Elijah. Wabamba nyumba ndani ya nyumba. Kuma kaburi gothia wendia wa migunda ya AMG Realtors aria marathi na mbere na gukwira be the smart investor. Na riu uria tugwika thutha wa gukorwo tutumbuizitwo ni Mr Elijah Wabamba nyumba ni tugumucokeria ngatho muno makiria ni undu wa gukorwo ugikinya guku indi mbere ndaya tatuma ngeithio ngenda kugeithio niguo Ramenya hena mundu oririo ugo akiuga ati I would like to thank my wife and my girlfriend. Haya. Oh no my wife. Nani ugire? Ngeithia ciari yakwa methika ndaigua mundu athika no aje kuria maundu ma Mainafu. Mainafu. Ni mega by the ni makoragwo kuo. Ugu andu akwa mucii kuu kwa Mainafu gwenda kumugeithia muno. AMG Realtors ni kumugeithia. Ni na ni permanent nake ageithike kana. Haya. Haya. Bwana sifiwe sana. Praise the Lord. Oh my goodness. Wait, team verified. Team verified. Etakwa ni permanent na verified. Kwena amona ne gotoka. Ne omwe. Atiere ni ndikoragwo uguo. Ndio akigwa ni Daina Gospel. Koguo tuge ni uri kaithi handu. Uja ni full. The full, tikai 100 by 100. Exactly. Yes. We on a team permanent. Team verified. Kama na waje negotora tofauti ya verified na permanent. Exactly. Yes. Thank you sana for coming Mr Elijah. Nitwake na muno makiria. Thank you. Ithuĩ tuthie na mbere na gutambia wego wa mwenjo legit. Nashukuru sana. Exactly. All right. AMG Realtors ni makieherera. Tutiwana mundu gwitoka mwana wa Jeni na jeshi yake mundu gwitwo Kioko na Mushedo itigo Muchendo. Exactly. Tikwena difference ya Mushedo na Muchedo. Muchedo ni andu anyire muga muche. Yangi ni tui ko ini gitire yes no tuga si ni che. Ni che Mushedo. Exactly. Riu kamwana ni twako twaria muno. Take it over. Na gitwara verified neke. Exactly. Na rweboru romire ha. I want to know, yes. Haya, bere oguo ri Kenya beheane namba yako ya thimu. Ni undu wa mundu wothe ungikorwo ni aranyenda. I mean wira-ini. Nauga kiwira. Mundu we dinauga ndauga riri. Mundu wothe ungikorwo ni aranyenda. Ngai-ini. Wake. Apotie ndekie. Acha ndumalize. Homecoming, wedding, kihinguro kya nyumba ndauga ni murenderio. Maundu macio mothe ukorwo ni urenda njuke perform namba yakwa ya thimu ni 0790
073 956 reke ndimicokere 0790 073 956 na noyo namba yakwa ya M-Pesa. Guess what, watu mahau igura Samuel Mwangi koguo kuri andu majira na nowe no kamwana no ria kwa Samuel Kamwana Mwangi, that's my name. Riu koguo riu no toine mu verified riu mukwenda kumenya ki mu verified ri ni thiku ici kwina maundu maingi ni ngiuka kumenya horo wa mu verified ri ndambitiaga na ngirwo horo wa ni kuri mu permanent mpwa ni kuri mpwa mufuriza ndathumithio ni kazi ni yako etagwo Elija tumwita Makatheri jana ni kuri mpwa ni kuri mfuriza riu ni kuri permanent I'm verified mundu no akoro permanent not verified no kwikare na mundu nyumba no ndura mu verify o verify te onge handu koguo kaba tuike permanent na we mu verified at the same time we mukire tiki Elija ni acoke haha we ndio unakura no ginya tumuinire riu tumuonie riu mu verified oh yes exactly yes take it over asante oria wekire thiini ho kuria mwana wa Nimesora Linda toinge kimwiro ria ndanateo na gwikanio manirendo na wendani maitho oingiro ndire kairetu kaoreri na tigwitua thutha yako ni mega na ningo ni matua ukayana tande muonie ona ndo itu ndimwire gakaniko kairetu karendire na kuhigia ukayana tande muonie ona ndo itu ndimwire ati uyu niwe watuika mu verified wakwa leo sasa ndira kinyete andu gasira ndikenda ringi na gatitwa ningutuika ndira kinyete handu gasira ndikenda ringi na gatitwa ningutuika itimania wendo norire ndonire gaka wendo racokire wothe ndiraigua ninguhorera ni mangai na ritha ukajana tande muonie ona ndo itu ndimwire gakaniko kairetu karendire na kuhigia ukajana tande muonie ona ndo itu ndimwire ati uyu niwe watuika mu verified wakwa kairetu mbeca ndinacio kana nĩ rĩtwa ndĩnarĩo no ndirĩrona kairetu kĩgani gakuhigie akũrĩha niĩ ndanona ngonie cũcũ ndĩ na mũndũ no maitũ njĩni akanjĩra hau nĩ ũratuera ũkayana ta ndĩmuonie ona ndũ itũ ndĩmwĩre kanĩko kairetu karendire na kũhigie ukayana tande muoni ona ndo itu ndimwire ati uyu niwe watuika mu verified wakwa uhewa nake wakwa kairetu anake wothe na ningĩ maũthĩ makwa wĩkenagĩre nĩmo ndũraga ndĩmenyereire ndikanage hinya wakwa njetereire ndĩkage permanent wakwa ũkayana ta ndĩmuonie ona ndũ itũ ndĩmwĩre kanĩko kairetu karendire na kũhigie ukayana ta ndĩmuonie ona ndo itu ndimwire ati uyu niwe watuika mu verified wakwa leo sasa uyu niwe watuika mu verified wakwa
Riu uyu niwe watuika muverified wakwa akandika kairetu karia ndirenda kuhikia akandika kairetu karia ndirenda kuhikia Rĩu sasa no mũraigua andĩka kairetu karia ndirenda kũhikia ũyũ nĩwe watuĩka mũverified wakwa rĩu ũyũ nĩwe watuĩka Inari cukuru kĩrathi kĩmwe urĩkĩte ngĩona rwathi witũ nũyokĩte akũndiĩra manyitanĩte na pendi gaitũ mena mĩtũkĩ kwĩna riboti oko na ihenya twambe tũinũke kwĩna riboti oko na ihenya twambe tũinũke twakinya mũciĩ twakoririe andũ aingĩ aitũra o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nete akũrathi ĩyo ndaiguire athuri arĩ makĩngunguana ithe ndarĩo athuri arĩ makĩngunguana ithe ndarĩo menyagĩrĩra rĩrĩ okuorota nema mũtitho ndingĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruma Ngai arathima ona wajeni anyitĩte nginya ti wa kawaida nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na vata nakĩo nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na vata nakĩo ndwarĩ ũndũ mũhũthũ gwĩtĩkĩra nĩguo kũrĩkĩa gĩakirĩte itũũra igima magĩtigwo te ona maithori matathirĩtio cio maitũ njĩnia kĩro ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone kĩro ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone Ngai nĩarĩ tha nĩatũrerire na tũkĩgana mũrori wa ciana iria cia ndigwa ũciarĩ muoyo mũteteri andũ arĩa matehota watho wake nĩ ũthamagia maĩ irĩma cikawa watho wake nĩ ũthamagia maĩ irĩma cikawa andũ makuona nĩ meciragia ũrĩa ũkaria no nĩ wanjeni nguga gũtirĩ ũĩta Ngai marĩ mbere no macoke thutha tiga kũmaka Ngai akagarũrania gĩtamo mathamakĩre Ngai akagarũrania gĩtamo mathamakĩre imenyagĩrĩra rĩrĩ okuorota ema mũtitho ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruma Ngai arathima ona wanjeni anyitĩte ngita ti wa kawaida nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na vata nakĩo nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na vata nakĩo Elija witũ na kama ya marifoti
Ondore ne gugai maundu ne mangai Ido da tore angai tore sibesiage Oke diga waigire muturira thina Oge kiriganirwo utari ne muigire Ajajire rikuwe kaya githika Anda ngwire igai ngwira dibuji Anyuni diri angoi nyama itare nyoneku Narere cionekire onjirire kweri Kionei uriora nyamarika Nemwiro angoro urio takinya Kionei uriora nyamarika Nemwiro angoro urio takinya Bire iturai kedugata bolera iganga dikona kiritu akoikia kabona wadendi ona dekere nyogi dikiaga monyeli gizagi dekinene kionei uriora nyamarika nemwiro angoroi urio takinya Kionei uriora nyamarika Mui nemwiro angoroi urio takinyaga Kairetu nageta gofurora Kena tuikanie kandiraga wadinigoja Kagothete posi yahota kobubu Nadingeatire kwaria nonge netho nigudia Nadingeatire kwaria nonge netho nigudia Endie tora kerathi nyoke nduike wa mutiro Keke no nginya tuke kaba mwari Kai mwana wendo tagwa gikihĩtũkithia Tikaya kũririma baba witũ na ndĩwani Tikaya kũririma baba witũ na ndĩwanu Rĩu sasa Ebura nyendeire kuhura gita wega Na mũgambo mwega twendanire tũndũnani Tũgĩkĩhotania ngoro ikĩhana ta bibi Amenya ndeacia tũiria njĩtaga ndigithĩte Amenya ndeacia tũiria njĩtaga ndigithĩte Endie tura kerathi nyoke nduike wa mutiro Gĩkĩ no nginya tuke kaba mwari ho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Tikaya kũririma baba witũ na ndĩwanu Tikaya kũririma baba witũ na ndĩwanu Uro twahĩtania rwĩmbonora baba wao Dadi witũ arĩho nathiĩ kũrĩ we na kũndeithia Baba wa burora ikaria mwarĩguo mũtare Ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone Ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone Endie tura kerathi nyoke nduike wa mutiro Gĩkĩ no nginya tuke kaba mwari ho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Tikaya kũririma baba witũ na ndĩwanu Tikaya kũririma baba witũ na ndĩwanu
mwari wa maitu tiga gwĩtigĩra wa mona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkanie na kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mĩigua ciamenyire kuma ũrĩa na kũnjutha tũirio ndĩko ya igua nĩreragĩra rũkũ-inĩ neka kũigana na kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta rigo rĩa ngũnji gũkacana maitũ thire no tukuota munĩko mwangu na rigitũ ciahĩngĩcanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya marĩ amũkayũka thĩinĩ mũndũ mũtu gatheateka maitũ athire tũike na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũkĩarutirio kĩriko baba na tũrũmbũyagia tũraga kwa ng'otha bacana oi makarano tondũ rũthuko rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte hĩgĩrĩaga magandanuthu aitanirie na mũthuri ũmwe arĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njuru inegene na mĩtĩ kakwa rĩgĩcanjama baba kĩgũthaga thuri gũtha rĩa kĩũrago cirocirwo bakĩhotera meketana tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ atigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia munĩko kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kambĩni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia na thuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigwo ĩngiuma-ko-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩo ona ndarĩkirwo arĩkia kĩo kĩroirwo Biazara magũtetie kamoko na machete kamoko njĩra kairĩtu gakwa momenyanire atĩa ingĩ namba ciakwa cia thimũ wacirutire kũ kairĩtu gaka nĩ gakwa ona nĩ kũmakandĩra maka macete nĩ ũkoĩ ona nĩ kũmakandĩra maka macete nĩ ũkoĩ na moici mane 40 nĩ twagĩkanyita ucio tũgageta ithaga gatũkore ithuerĩ gatuona akaigua kũgwa thĩ tu kenda gũthiĩra kahinda gatũnĩnĩ yako kenda gũthiĩra kahinda gatũnĩnĩ yako Ijira morutanire kũ mamenyanire atĩa tondũ macukani wakwa twĩna mĩaka ona niĩ
tukoretwo nake koguo gũithia cumbĩ macete tũcire koguo gũithia cumbĩ macete tũcire ciamo ici mane 40 nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuĩ gatuona akaigua kũgwa thĩ kenda gũthiĩra kahinda gacũndĩ-inĩ yako kenda gũthiĩra kahinda gacũndĩ kuiretene ondo wendo yo waku uthimagira tanda ndaga riria wenda otire anietenda ona korwo no mbete ne wangiririe nduci ndaga riria wenda otire anietenda ona korwo no mbete ne wangiririe nduci uria nyendete itanyende uria nyendete itanyendete uria wendete endete ongi ithabu ria wendo rĩkagwo atĩa ona nda ũrĩa ũkwendete ithabu ria wendo rĩkagwo atĩa ona nda ũrĩa ũkwendete momoru ndagota kwendete ukagatoro ni undu wa mundu wendete ungi igacamatirio na ija ni undu wake na indi yo yarare ikeno no riendete igacamatirio na ija ni undu wake na indi yo yarare ikeno no riendete uria nyendete itanyendete uria wendete endete ongi ithabu ria wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete. Right, exactly. Ndiĩ kana nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wona anja ya ngirabibu ya wendo. No ũtwĩrire. We nĩ ũrĩ wamĩona? No ũtwĩrire. No Suleimani na kũringana na ũthuthuria njĩkĩte wendo ũcio no wamũhotire. No wamũhotire onake. I have never seen that. Oh my God. Exactly. Poleni sana. We are sorry. No nĩ tũkenaga nĩ gũkorwo tũrĩende nĩ amu ta mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV nĩ tũmwendete mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kwenda tabarĩra ya Mwenjeo Legit kana tũraria ũhoro wa wendo. Kĩtuge atĩrĩrĩ. Rĩu we hinya ũcio wĩnaguo wa kũina rĩ angaumĩte njuĩrĩ-inĩ ĩyo yaku haiya na ũmenyitia koguo nĩ ndatherema tondũ ndinahandĩika koguo rĩu we nĩ wahanania na he mũndũ wenjirwo njuĩrĩ ĩni nĩ wahanania nake rĩu nĩ njũĩ ndũngĩthika tondũ thoma kĩrĩkanĩro rĩu rĩ bata atĩ nĩ ndaririkana he mũndũ wenjirwo njuĩrĩ ĩtagwo Jusufu batiĩ gũkorwo atĩ Jusufu mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV nĩ egũbatara gwĩka ũthuthuria na njĩra mbaranginyu nĩguo twĩre kana ũhoro ũcio nĩ wa nawe niĩ ũthuthuria ũrĩa njĩkĩte rĩ ona angĩkorwo wanja ũraria ũhoro wa ma no mũhaka ũgathuthurio rĩngĩ tondũ nĩ ũkaga na agendas tũrario Jesus wenjirwo njuĩrĩ etagwo Jesus na atĩ ũcio ũngĩtuĩria wega abotige andauga no ũngĩtuĩria wega oĩ athomete Bible biũ agakinya mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV auga niĩ kaĩ ndionire handũ kĩrĩkanĩro-inĩ mũndũ gwĩtwo Jesũ wenjirwo nake arĩ ũ na rĩtwa rĩ hau ũguo Indo kuona nĩ mũthendegenye nĩ mũthendegenye wenjirwo nderu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ti niĩ ndauga nĩ mũndũ gwĩtwo Kamwana wa Jane. Exactly. Reke tũteng'ere kũrĩa thĩinĩ wa feedbacks thĩinĩ wa mwena wa Facebook
niguo tukorwo tugitigirira ni twathoma ndumiriri ici kuri mwena wa wanja wa Wambui. Ala. Exactly. Ala. He na mundu gwitwo Kamwana ndumiriri ni nyingi muno he bata tukumira ndumo enyitite kunyita. He tutire twathoma ndumiriri ta icio. Actually. Andi uci ntukinyite kuota. Utare riu cia Gaturu wa Jerry cia wanja wa Wambui cia Kamwana wa Jerry na cia Ithaga TV. Exactly. Uguo muthe matuohere tutingihota guthoma ciothe matuohere fiu no ni tucionete ciothe. Exactly. Iyo na njire mwe kana iri ingi yahana ndumo ya mbere ya Mwenjo legit. Imagine. Exactly. Na Kamwana niwe tũraigĩra mahĩtia maya mothe ma ndũmĩrĩri ici ciothe nĩ gũkorwo gũkũ anyway. He's guilty. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ kaba twarie cara gũthoo no ndĩhũrwo nĩ mafansi na kũrĩa tondũ ndio nĩ magũtwetereire koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkeurahuria nĩ mũcendo mũcendo no watũmire tũcererwo nĩ mũcendo na by the way before tũthiĩte na mbere ona tũtacendũkĩte ũhoro-inĩ ũcio wa mũndũ gwĩtwo mũcendo he ndũmĩrĩri ĩtũmirwo kũrĩa mwena wa 23912 na mũcendo ũcendũkage tene oria atĩrĩrĩ huyo jamaa wa drum akona watu abatige atere ucio woria ri anataka watu ama anataka mũcendo ketombe tumune microphone niguo akorwo akiaria kete munengere mũcendo ahũthĩra yo kana tumunengere no ahũthĩre yo ngwĩciria nene mũcendo tambe ũgeithia andũ 1 2 tareke jehere ndakwĩra rĩu mũcendo no igua ndũmĩrĩri ĩyo ndamĩigua kwĩ mũndũ ũririe atĩrĩrĩ uko na watu ni watu wanataka ama ni mchedo hapo wanafaa kueleza vizuri oria Nataka muere no nuwe ndakegwa Kamwana ngabikaraga mbere ya ndama ndogithieka uona watu niko na wao Mbogi niko nayo ndio hii sasa iko hivyo tu Mũcendo no amenya ũronwo nginya Atlanta. Imagine kule Georgias. Ko ndegwa mothe. Hawa Georgias Mũcendo njira hetagwo Gorgeous. Mũcendo niuga ena andu Mbogi akonayo. Ena Mbogi Koguo na auga andu ari nao ni ame haha mbere. We are not happy. Koguo cio gutumite ndumiriri no orie wega ni andu ariku. Macio nimo mohoro maria turarekereria. No Mũcendo ni rule number 1 toka online tuko twesigo. Ai muriithi no igue horo ucio. Ugo ndugo tu survivaga. Koguo ona haha ona we no wanire na kayu ugeiwa. Oh my god. Ate? Koguo ona we haha no wanire na kayu kanene ugeiwa. Kamwana wa Jane. Nako igwa ane remekageria ria ngengori no mona aya ona muriithie ruge singo muriithia hoy ore mwejoy gai muriithie menya ndarekeria ndumiriri koguo kuri haro no we uri sabani ngodu ciene exactly iria noru na iria heju theini wacio kinya na mundu gwitwo na Ashley ona akirauga ndari mundu ucio ni mundu gwitwo Kanyora arauga ndari mundu exactly tuthie kuria mwena wa Facebook ya wanja wa Wambui andu makinyete na nguthi muno makiria hena mundu gwitwo Bernard Gashihi arauga atiriri hata nimeweka meza kando iyo niyo ndumiriri iria tugukoretwo tugithoma auga we ni heririe metha niguo gutigirira ndanamiuna mundu gwitwo John Ngugi Ushu arauga atiriri ngumwetereire na njira nene na muko kwa fire moto bin Kirerembe gatho cia mwanya mundu gwitwo Su Michelle arauga atiriri team Kamwana hoye riu sasa exactly mundu gwitwo Jacob Kimz arauga riu sasa Naikuru tuko kiunde gatho cia mwanya mundu gwitwo ZJ official arauga nimepitia hivi na muko ndani exactly Mwagisinia arauga tuned as usual salimia Kioko leo ameonekana Kioko unaweza ambia watu nini? Nawashukuru sana for their support. Mahali tumefika ni juu yao, kama si wao tungekuwa hapo. Yeah. Asanti na Kikamba. Ni movea muno. Niko kwa line correct. Ni movea muno. Uko kwa likiki. Kuna na watu wenye wako nyuma. Hiyo nayo ni personal. Hiyo najua. Na before tumalize uko na watu.
nimesema ni personal. Ucio adocio jamaa kwa sigo. Siku ingine hapa alituibia wimbo huyu. Akatuambia ati yako sigo na ana enjoy. Ati niko sigo na enjoy. Ati juu haitishwi majukumu ya nywele. Sisi ndio tumeng'ang'ana. Exactly. Mundu gwitwo Mwagicinia Kioko ni ageithika nauga atiriri maundu macio mangi ni ekwaria thutha wa hema. Subukie Mugithi King arauga ni kiega umuthi dire mukirie oi na mundu gwitwo Subukie Mugithi King ni ekuragia Mr Producer kurieri augire Mr Producer arauga haha na laini-ini ri we namba 18 ororete 19. Exactly. Iyo ni ndumiriri kuma he muriithi mundu gwitwo Kabage David arauga manzi gotea huyo gathe huyo wa kucheza instrument imeti labda siku moja hatakuwa mwalimu wangu. Exactly. Ni marefe Musa nduhe mundu uretwo Kabage David arauga rimwe ni akienda athie kirathi. Hizi ni cio instruments. Ino ni instrument ine. Na ndakwira umuthe guku kwina maundu na kwa nini exactly ndumiriri ingi imwe he mundu uretwo Kamau DK wa Kaibaga arauga pamoja nake mundu gwitwo Miriam Wanja arauga pamoja sana mwisho wa lami Maunarok ndiye Wanja kana mwena ucio waku andu ni mariti ni nyige Facebook page ya mundu gwitwo mwana wa Jenny mundu gwitwo Jacob Kims Nakuru maili 6 tuko tuned reu sasa ni slogan reu sasa na ni rari muno hado hothe akire reu sasa mundu gwitwo Sam keyboardist watching from county 019 kure Nyeri County Edimwash twi hamwe sawa na Edimwash dukawe kindu kiuriki tabia baya bititagi githomeka hani raini twi hamwe ta irangikirikia ati aretwo atia Edimwash ni are raini ni are raini Edi ni muiretu ni mutumia no kuga riri mweta instruments ici Edi ni twasuka mu akenyonie kamwana no ndakanirire tarora haha tukanirire no leo nakioria wewe kamona no nekete kalavu moja kamona hii imeenda hii imeenda katumone na kenda kaigwe takarore this man tarore ha sai hey iyo ni thiu mwiroreri sai na tondu hamwe na Wanja ta instruments me hamwe ta instrument mundu gwitwo Rokia Zone reu sasa Mr Leviticus geithire kamwana sana Rachel Kamau reu sasa na msalimia my brother kamwana ako juu ucio ni niko bazu ni guthomete yako Luseket urakiuga reu sasa niko tuned in Pwani Joro Paris Kongo Nyahururu well represented mundu gwitwo Leonard Maina reu sasa sawa reu sasa reu sasa times 1000 basi tukirikio docio reu sasa no athoma reu sasa cio theri Samuel Wairimo wako well represented Deno Kagiria come through mundu gwitwo Magi Blessing urakiuga kamwana wikwo muno mundu gwitwo John Baptist Wanyeki Vika tuko locked Beki urakiuga Cheza Floran ruthiite guthie mundu gwitwo Jerry wa Mwangi ndakuona mundu gwitwo Karo urakiuga Kioko mena Muchendo salimikeni sana reu sasa na kamwana wa Jenny kamwana wa Jenny ri ni wekira love emoji hari hangi ndegwikira hari sasa kamwana wa Jenny I said it back I mean I return ugenda kugaona nini ndacokia ita wate ugenda kugaona nini nitaguo deka kono gutaipagali said it back niko said back oh I said tondu kwanza ni muiretu ri said back I said back thank you I hope tikumucokaria ndamenya Wanja no kure ni send back uyu no yakuhingiza ni kundu send back ni kumicokia ugenda rukuga ni wa Karo ame said back mudugaga likewise oh likewise asha tumia shut up na koja ona
Rure Jerry wa Mwangire he rwimbo etiria na tamakania tomorrow ringi Rũrĩkũ? auga atiriri na ngoja kamugonda-ini ka mahua nifunge job Okay. arerorera ati niguo rwe hinge wira mundu gwitwa Naomi Mburu riu sasa kamwana how are you nichezee moja ya Wanjaro hii sitaki githiro muthi Mwangi Caroline tuned sana from Nyamakima mundu gwitwa riu sasa mundu gwitwa Kibande wa Mburu niko ndani itingithira exactly na request ciroka guka tariu mucori munene mucori njorua mundu wa graphics guko gwa Ithaga TV mundu gwitwo Tiria Mr Jenga arauga atiriri ni athakirwo rumwe rwa maito wito ndikamwitaritwa exactly menyera ndugathi na mbere tondu tukigwa tari poe muraina riu nake kanyora ri murekereri wa mitambo uga atiriri Kabamu Baba ayaya athakirwo riu nake Tolman P atuma ndumiriri nyingi muno ndirahingura thimu ngona igiko nitamanyitanire korambo akauga atiriri ni araikarire hawanja arona hena raini areciria uhoro wa mundu gwitwo Kanyora arauga riu ni aruga raini na riu ararugire raini atwikagio ina raini uko maka muno mundu gwitwo Tolman P ugukore ona niyo raini iria ndaihu niyo ndaihu nginya makiria exactly Hey, tigithira ni nyingi mundu gwitwo Nancy Munio, Joy Mugendi, Alice Mbogwa, Roger Kamso, Kiritu Kamasharia, mundu gwitwo Jerry wa Mwangi, Eunice Jogu, oh my god, chigithira mundu gwitwo Charlie Young, Margaret Kathaya, Simo Junior, Mwangi wa Maina, Cynthia Miriam, Diman Kiarie, Investor Sylvester, wow, esi karaoke na kigi. Exactly. Ndumiriri citingithira na tugacokeria ngatho mundu wothe woya kanya kau ukorwo gituma ndumiriri thiini wa mutambo witu wa Facebook kuria thiini wa ndumiriri itu nguhe ario 23912 ni ngatho cia mwanya muno makiria na request icio cieti ihinda-ini riri no muhaka cigothakwo yes niguo na oho tutwaranite oro wega tuka tutwaranite oro wega na otoria tugire founder wa dakana director wa kabuni guthia wede wa migoda kabuni ya IMG Realtors Andrew Muthegi Tau mena Agnes wa Ruguru Muthe Agnes wa Ruguru Muthe mageti ona uri niwe managing director wa Ithaga TV mageti roida kuma mwena uria wa Atlanta Georgia yes loud and clear uguo ni kuga mwena uria turi arugamirire twetereire kuona Atlanta what it will bring back to us exactly salimikeni sana githungu thini wa CEO na managing director ni ndu wa gukorwo mutwaranite na ithui exactly na riu ri mbere ya tuhingite ri twende kuria weekend ino yake arathie ku ni kutungi mukora ini oh yes riu ri muthenya wa muthi ona nduguthire gaka ke haha gaka ithe gatire igweka okay kuma dauma haha nituguthi kwiruria na guku gutawara no nginya tugerere hare guo handu hetagwo Roy Gardens tugithie John wa Jane hau wainaga naguo muthenya wa rucio ndiururie guku ndina show muthenya wa Sunday kundu gwitagwo Kinungi Valley Spree handu hetagwo Valley Spree nikuo tugakorwo mafans akwa othe akundu gwitagwo Kinungi Naivasha na cigirira cia kuu guothe mukeyumiria muthenya wa rucio ni tene tupatane huko na tukarihia shilingi 300 by the way ringiriro na kama tulivyofanya last time hata this time lazima tufanye endelea kunifollow hale guthini wa Facebook page kama ona wa Jane new page thini wa YouTube ni kama ona wa Jane thini wa TikTok by the way tunakula bado nashukuru watu wa TikTok sana tumefikisha 100k followers asante sana na no turakiongerera likes I think sai tuko 1.5 million thank you so much so tuendelee vivyo hivyo na kama shokaria gatho orona inywe niguo tu invite guku and I'm so sure next time mugigatwita ni tugoka tene let me promise that so muhero ucio ni hoire o tene ona menyire ni ithu tuhitiria we mwana muge then ndena igongona tariki 11 tariki 11 hali gwa handu etagwo Burudani address mwana wa Juja ndena igongona ria ku launch rwimbo rwa report na muigire ndena rwimbo rwa report ya korona igongona kuna tu korona aina ingi muno kina Joe Macharia wa Jirwa waya akina Waithaka wa Jane acio then tugakorwo nao kogwo mukeyumiria entry is free of charge kogwo it's not limited ona inyui mugoka nigetha to launch report exactly
hatari ndutanganja ni ndiramenya hau ha Wanjiru wa waya bote ndagaga hau ndaga ruko no nginya na no hega exactly no nginya goka dika no njokere namba yako ya thimo Yes. namba yako ya thimo ni 0790 073 956 0790 073 956 na nä tå thomithagia instruments bado nä moigire må ndå wä tagwo Danko wa kå rä a Transport Music Hub nä å koragwo wä manager witå koguo å ngä enda gå thomithio guitar drum set keyboard na vocals maå ndå macio mothe we do train na tå koragwo kå rä guo Kayole 1 stage so ngamå cokeria ngatho må no å ngä enda gå thomithio maå ndå macio mothe Transport Music Hub ĩho na nä director wao nake manager witå etagwo MC Mukovu kana Danko 003 na ndeto gaikorwo ĩ njaga ni Danko ri umwe Danko ri umwe Cokere namba namba yakwa ya thimu nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda kũhe wĩra njuke nyine gwaku kĩrabu njuke nyine gwaku nyũmba mone toro njuke nyine ũhiki-inĩ wanyu matingĩkoma energy yo nĩ harĩ iria ingĩina makome na nĩ harĩ iria ingĩina marikĩrie irio nĩ kũmenya wĩra rĩu namba yakwa nĩ 0790 073 956 0790 073 956. I appreciate my fans on Facebook tuko live, tumekuwa live. Asanteni sana. Exactly. Na ngwiciria mwiroreri kamwana arekereirie na mbeo hatari ndutanganja to guthoma ungikorwo no korwo na tumayo ngimunyotora no na mwana ki ucio ria ena energy no korwo kihuthira na mbeo niguo gutigirira maundu make ni makwamuka na tugugucokeria ngatho muno makiria ni undu wa kuya ikinya riu na guka actually ni mweri dim hari ha mathaa ni undu wa energy na cio ria yakorwo kundu guku exactly asante sana na tugacokia ngatho na njira nene to the Wajins family ni gukorwo mena iheo cia mwanya ciracanja muradu exactly ithuĩ tũithaithaga TV gaturu wa Njeri na wanja na arĩa matekĩte atĩ family-inĩ ya Waithaka wa family ya Jane rĩ kwĩna andũ gũkũ kwa Ithaga TV mũhĩrĩga wa Sara marenda andũ marĩ nĩ arĩkia okay ona ndĩraigua kwĩna raini kwa Wanjiri rĩu rĩ tugacokia ngatho muno makiria na atĩrĩ tutanganja nĩ twamũhe ngoga gũkorwo Ithaga ria rũrĩrĩ especially we mwana wa Jeni ni gukinya guku exactly na we no ndo wa mwanya na tarada igutura iguteithagia exactly ni ngai mwega riu ri ndaheo kanya mafans ni nguina nyimbo iria ciothe mwetia na njira nguhi muno wona twacoka exactly yes niguo uria tugwika by the way ithuĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ithuĩ twehere biũ tutige kamwana wa Jeni arĩkĩrĩrie na nyimbo ta ithano guo tũkorwo tukiuga ni kaput kamwenjo legit ya muthenya wa umuthi ni rĩtwa rĩakwa ni Wanja wa Wambui tugacemania muthenya wa Thursday tabarĩra-inĩ ya Kĩndwani ĩrĩa ni couples game show ya Wasapiri ta imagine thaa 2 cia ũtukũ na ũririkane cicio ciothe cia Ithaga TV ũcikoragwo harĩa mwena wa YouTube ya Ithaga TV ona mũgithi ũyũ ũrorete harĩa YouTube ya Ithaga TV exactly na ni rĩtwa rĩakwa ni Gaturu wa Njeri tugacemania muthenya wa rũciũ wona cihanda thaa 2 cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ tukĩhumba ngoga na gũtambũra njorua na njamba arĩa mekĩte maũndũ ma mwanya igũrũ wa mothe ngakũririkania ikereka rĩrĩ rĩa mwanya muthenya wa mũthenya kamwana wa Jeni rĩa tabarĩra ya Mwenjeo Legit rĩa korwo rĩgĩkinyanĩrio nĩ kambuni nguthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors rĩa kwa ihinda-inĩ rĩrĩ marakwĩra mapema ndio best and be the smart investor mena project iria marĩ nacio na ndĩrenda gũkorwo ngĩarĩria kũrĩ we mwĩroreri kana mũikari wa nakũrĩa Majuu ũrĩa ũkoretwo akĩyũria hihi nĩ ha ingĩigithia nĩguo ndigĩrĩre atĩ ndĩ town ndĩ hakuhĩ nĩguo mĩhang'o ya gũcoka ĩgakorwo ĩ mĩhũthũ hena project njega muno makiria iretwo Kangundo phase 5 kuria mwena wa Tulivu Gardens kuria marakwira 1/8 of an acre ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrĩa mũgũnda ũrĩa ũkuhĩrĩirie kĩharo kia JKIA ũguo nĩ kuga wauma Majuu wĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ ndagĩka 35 peke yake na kũndũ kũu to kahora nĩ kũndũ nginya Kantafu nĩ kwĩkoragwo kwĩna mathukuru kwĩna mathibitarĩ na kwĩna mabengi ma gũtigĩrĩra wĩigithia waku nĩ wakinyanĩra ithobanĩka marakũnengereire na ciringi 900 wona warĩha na cash money wenda kũrĩha na installments magakwenderia ciringi 950 950,000 ihinda-inĩ rĩrĩ mũgũnda ũcio ũtanathira Tulivu Garden phase 5 mwena wa Kangundo Road nĩkuo marakwaũra mũrigo ũcio wa gũkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ ndaya wacoka na gũkũ
uriku kana we wi guku urabanga gukorwo githie thabari. Aranirie na AMG Realtors kwetukira namba yo ya thimo reo 0796888555. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, tukahũra salute. We neke ngikwire ono kihuraga tharuti turatigana ndomereri ino ya mwisho ino ni ya mwisho ndiguthome ingi. Jane Shiko arauga atiriri, my love for Kamwana is unmeasurable. Oh my God. Eyo na tirikiki. Yes. Thank you so much. Kamwana, twende kazi. Mugunda-inĩ kamahũa ona nyoni ciarera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Ndoka murata indo imathe cia kuraya maithori marĩa wanarĩra urata nĩ macoke kĩongo. Urata wakwa ririkana ura nene ajurĩire tũkĩte kwanyu rũgito-inĩ paire kici 40. Gwĩkatia mũrata tondũ nĩndaga wakuga maithori marĩa wanarĩra ũrata nĩ macoke kĩongo. Gwĩkatia mũrata tondũ nĩndaga wakuga yano hĩndĩ wariganĩire ekizi mwendo ata ekizi mwendo ata ekizi tena kemao Gemithano ciugo cia Kaĩ niĩ Kamwana nyingĩ. Gemithano ciugo cia Kaĩ niĩ Kamwana nyingĩ. Nĩ mwana wa ndigwa gwitũ nĩ Mũrang'a mũciĩ nĩ mathiĩ. Nĩ mwana wa ndigwa gwitũ nĩ Mũrang'a mũciĩ nĩ mathiĩ. Mwana nyorokete ti mbeca cia iki nĩ guoko kwa Ngai. Mwana nyorokete ti mbeca cia iki nĩ guoko kwa Ngai.
ati nĩ njugĩrwo ngemi mwanega mũrĩmũ kwĩ ngoma ya ihoya ina kwĩ ngoma ya mũtĩ arũme a Nairobi tũtiendaga ngoma ino twacoka gĩcagi ngoma ikahorera atĩ kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo atĩ kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo rĩu sasa kuma ndoka cĩtĩ cia nyũmba ndiaga na cia gwĩkenera kuma ndoka cĩtĩ cia nyũmba ndiaga na cia gwĩkenera mũcendwa kombirwo ngiri nĩ gacĩni akĩrĩwo na irĩko mũcendwa kombirwo ngiri nĩ gacĩni akĩrĩwo na irĩko rĩu maranjetha ndiemu-inĩ ciakwa karega kũmahe rĩu maranjetha ndiemu-inĩ ciakwa karega kũmahe atĩ nĩ njugĩrwo ngemi mwanega mũrĩmũ kwĩ ngoma ya ihoya na kwĩ ngoma ya mũtĩ arũme a Nairobi tũtiendaga ngoma ino twacoka gĩcagi ngoma ikahorera atĩ kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo atĩ kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo ĩkakũigua atĩa chama yote inaigana ũru aikia rũrĩrĩ mũgĩikia kanyamũ inaigana ũru aikia rũrĩrĩ mũgĩikia kanyamũ kanage kanene kana no kanini bata no kanyamũ kanage kanene kana no kanini bata no kanyamũ kana kanikora kona kora kora na kokora kora kana kanikora kona kora kora na kokora kora atĩ nĩ njugĩrwo ngemi mwanega mũrĩmũ kwĩ ngoma ya ihoya ina kwĩ ngoma ya mũtĩ arũme a Nairobi tũtiendaga ngoma ino twacoka gĩcagi ngoma ikahorera atĩ kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo atĩ kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo rĩu sasa atĩ kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo kiugo mũndũrũme gĩkwenda gĩtĩo biacara nĩcereire thĩna ndĩrandire kamona ndeithie ndegwa na ti ndegwa cia nyama ndeithie ndegwa ya kũhuruja mbegũ oirũgĩra nĩ magana matatũ oirũgĩra nĩ magana matatũ moriora matatũ nĩ mahĩa moriora matatũ nĩ mahĩa wakwa mũciĩ mũhanĩtwo koinange ũrĩa ndegwa ciĩtagĩrĩra mori jakwai tiumaga nja wa ngĩti wĩra wacio no gũterera mori yothe renda no nginyagie poke yothe renda no nginyagie poke mori yaku waigua nĩ renda ndume mĩtengerie wĩna gwa ciaka mwana itioaga na njamu oirũgĩra nĩ magana matatũ moriora matatũ nĩ mahĩa moriora matatũ nĩ mahĩa
ikũmi cia ũtukũ no nginyagia ciambe o macica gũgĩthera ikoro irĩ haĩrĩ nokĩo kaingĩ iciaraga njaũ ndĩu ndĩrwaraga mĩrimũ njaũ ndĩu ndĩtwaragia mĩrimũ ndegwa ciakwa na ikũmi cia ũtukũ no nginyagia ciambe o macica gũgĩthera ikoro irĩ haĩrĩ nĩkĩo kaingĩ iciaraga njaũ ndĩu ndĩtwaragia mĩrimũ njaũ ndĩu ndĩtwaragia mĩrimũ mori yaku waigua nĩrenda ndume mĩteng'erie wĩna waciaga kĩoi cioaga na njomu oirũgĩra nĩ magana matatũ moriora matatũ nĩ mahĩa moriora matatũ Otelaga ekwatarere urĩkie cukuru ũgatũhikanie ndiretĩkia maitho makwa kandi no nĩ ũhiki ũranjĩtĩra atĩ nĩ ũrahika ndiretĩkia maitho makwa kandi no nĩ ũhiki ũranjĩtĩra atĩ nĩ ũrahika thiĩ ũhike no anĩmu nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe thiĩ ũhike no anĩmu nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe kabira ĩnĩ wakinĩ ĩkũmũgũtha nĩ ũrĩa kĩonje kĩgũthaga mũhiũhia gĩtũmi tũkĩmenyana ĩna kioko wanyina ndoĩ nginyagia kũmira gĩtũmi tũkĩmenyana kioko wanyina ndoĩ nginyagia kũmira thiĩ ũhike no anĩmu nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe thiĩ ũhike no anĩmu nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe mĩthuru ya ũhiki ũiyĩre tondũ ndĩnayo ũndũ wa ngũũrithĩtie no mbete reke ikare kamũna nĩ njũĩ rĩmwe ndironga gwĩkĩra no mbete reke ikare kamũna nĩ njũĩ rĩmwe ndironga gwĩkĩra thiĩ ũhike no anĩmu nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe thiĩ ũhike no anĩmu nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe inakobua nyendire keinya ngĩremwo gũkirĩrĩria wanyitire njohero wĩũgũra ngĩono etie maitho kairĩtu torenda gũkua wanyitire njohero wĩũgũra ngĩono
tie maitho kairĩtu torenda ũkuonekia guoko tundari gĩnyinuke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kĩmĩrĩra tigana oroire amwenekia guoko tundari kairĩtu narĩ ngĩinũke gwĩtigĩra ndũgakorwo wĩhitie rĩa ĩhumbaga rũa rwa ng'ondu igũrũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩo kĩnyamũguĩ waku ũtukũ ndaũcokirie no tu na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩo kĩnyamũguĩ waku ũtukũ ndaũcokirie no tu ndekia guoko tundari gĩnyinuke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kĩmĩrĩra tigana igoroire amwenekia guoko tundari kairĩtu narĩ ngĩinũke ndekia enda naguo nĩ bani ũhanagia andũ erĩ matoaine ta gĩkwa na mũkũngũ gĩtĩkĩra twenane ona korwo agathoni tondũ oimaga cuku gĩtĩkĩra twenane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ ndoimaga cuku ndekia guoko tundari gĩnyinuke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kĩmĩrĩra tigana oroire amwenekia guoko tundari kairĩtu narĩ ngĩinũka rĩu sasa kũrĩra ithe wa twana twakwa itwana twa ndĩra nĩ tũrambici ndandi ona gũkũgeithia ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ gĩkwanyitanire ũiguaga ta ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana yota ciarĩte kĩongo nĩ ciaku ikĩrĩa thĩna ũiguaga ta ũkainũka na macungwa ũimerĩ na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩkĩongo kuma wathiĩ nĩkwanyitanire twathakaga nawe ona kũnogete switi ũkanogoka itwĩna twana twitũ na kuma wathire ndũire ũrĩa wathire na kuma wathire ndũire ũgathira ke tondũ kuma wathiĩ gĩkwanyitanire gĩtĩkwanyitanire
Koinoka nake no nyinukire na njogi wakwa Tando na muna koinoka Koinoka nake no nyinukire na njogi wakwa Gukue koinokia mucie Gukue na ndokarege Gukue Tulie mbura yule tuane mboga na mathukuma Ona takinya gĩcagie tulie mbura yule tuane mboga na mathukuma Gukue koinokia mucie Gukue